Thank you so much muthikiriria na murata wa Radio Maria. Ni ngatho na ni mwihoko wakwa ati ukirohoro wega na mo mahinda maku ni makoretwo makiri mega thiini wa ikereka riria tukiri naryo. Twina ikereka ria bata muno muthikiriria na murata wa Radio Maria, na ikereka tirigi ni ikereka ria Exorcism in the Catholic Church. Twina Reverend Father Christopher na ni wega muno akinyete thiini wa studio cia Radio Maria. Ndiye kana ni haririyo nigetha tukigena mweke wa guthoma maundu maingi. Ni ngatho nyingi muno ni ri na karamu na karatathi toro ndikihaririirie wega biu na nigetha maundu mothe makorwo makiri mega. Thank you so much na uhoro ucio gakorwo kiri mwega na tugithii na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhotithia tukorwo tukinyete haha muthenya wa umuthi, na ninajua na ninaendelea kufikiri kama mambo yote itakuwa sawa sawa. Ni haririyo wega. Ni ngatho nyingi muno. Father witu twina kiguku reke ambia tugeithie agitwira mahinda make makoretwo makiuana atia na mambo imekuwa na mregani, na ni ngatho nyingi muno. Father wi mwega? Nie ndi mwega na ndurite wega ndathire kuhuruka hanini. Yes, no ndiragicokire ndi na hinya. Ina hinya horo cia kiri mwega na ithi ni turagwetereire muno. Yes, na turamenya no ugucoka ndirari joke undu uyu ndiraumicite muno tondu nona riu undu menyerete no nginya umisi niguo no riu ndi haha. Karibu sana. Yes, na maundu mothe ni megukiagirira twinaye guku thiini wa studio cia Radio Maria. Yes, nigetho thina mbere na gututhomithia na guthina mbere na guturuta maundu maria twetereire muno na nama tondu it's long time, and tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo wikinyitie kundu guku na maundu mothe makiri sawa sawa. Yes, ira twakorwo na break ni wega tugakorwo na recap. Yes, ya maundu maria tukoretwo twinamo na iria ingimeta the central themes. Yes, kana factors thiini wa healing ministry na no yo twaranaga na exorcism. Thiini wa healing ministry Yesu ni ari concerned na kuhonia mundu in totality. Yes, tiatia kuhonikanya kaundu kamwe atia karia kangi eda kuhonia mundu in totality. Yes, that means the body, the mind, yes, the spirit. Yes, ona kuintegrate mundu thiini wa society. Ririkana kwina andu makoragwo me marginalized and Jesus ni amacokagia kuri muingi. Ona ringi akauga thiuke onithania kwi abatiri. Yes, makurutire magongona magutherio na nigetha mahote gukuintegrate back into the community. Koguo Jesus was concerned about
the totality yes ya mathina ma mundu na o rĩngĩ rĩrĩa tũreka maũndũ maya ma exorcism nĩ tũroraga njĩra iria caitani athumbũraga mũndũ nacio na nĩ njugaga nĩ inya yes ithatũ nĩcio ikoragwo ciĩ so much pronounced na kana bado nĩ ikoragwo ĩrĩ oho ĩhana ta ĩkuĩtwo nĩ icio ingĩ hanini one nĩ tugaga ũhoro wa demonic oppression demonic oppression nĩ mathĩna marĩa mahinyagĩrĩria andũ aya nĩ mathĩna ma kuma na nja yes mathĩna marĩa njugaga you may not have brought them by yourself na the other thing nĩ mathĩna ma kũnyarira mũndũ yes either ta persecution mĩrimũ financial issues o maũndũ mĩtino maũndũ ma gũkũhinyĩrĩria yes ma gũkwagithia gĩkeno mũtũrĩre-inĩ maũndũ macio tũmetaga oppression maũndũ ma gũkũ-oppress ũkaigua nĩma nĩ ũikarĩirwo nĩ ngoma number 2 nĩ demonic obsession obsession aha nĩ maũndũ marĩa makoragwo makonanĩtie na addictions habits na addictions addictions cia ũrĩu cia drugs sexual addictions even addictions cia greed kwa mfano kwenda gũtonga na ihenya tarĩu na addictions cia andũ aya maraingĩra either betting yes addictions icio ciothe kwĩ handũ ingĩkinya ũgakora nĩ ciatuĩka mũndũ yatuĩka obsessed yes ona mĩtugo ĩngĩ mĩũru ta ũici kana gũthũkia indo cia andũ na ũgakorwo nĩ ũraigua nĩ ũratindĩkĩrĩrio kwenda gwĩka tũmaũndũ ta tũu there is a desire for that addictions icio onacio no mĩthemba ya maũndũ ma ngoma na ĩrĩa ĩngĩ ya gatatũ nĩ demonic possession possession nĩyo mũndũ ekoraga nĩ atoririo nĩ ngoma ngoma nĩ yakire kĩũmba thĩinĩ wake karwĩmbo njiguaga tũkĩina rĩu tĩ niĩ rĩngĩ nĩ mwathani rĩu ti niĩ rĩngĩ nĩ mwathani no rĩu ũgakora rĩu I want to do the opposite rĩu ti we rĩngĩ nĩ ngoma nĩ ngoma ĩkũthamakĩte na ĩgakũhinyĩrĩria no ũgakora hau ndũngĩĩruta maũndũ mothe ũreka marĩa ngoma ĩrakwatha na kũrĩ andũ maingĩragwo nĩ ngoma kũhĩtũkĩra o drugs nĩ inducaga mũndũ especially drugs cia marijuana nĩ inducaga mũndũ directly into the demonic world tondũ nĩ gũkũingĩria na ihenya into the world of hallucination na hallucination nĩ mũndũ ekoraga akĩona indo mũtarona nĩ arona mũndũ aramũteng'eria amoeire banga nĩ arekora nduma-inĩ nĩ arekora wiki mamonista rĩngĩ magoka kagĩa na a lot of haunting so no ĩhũthĩke kũingĩria na nĩ ĩhũthĩkaga kũingĩria andũ thĩinĩ wa maũndũ ma possessions icio cia kĩngoma na kũrĩ angĩ maingĩraga nĩ ũndũ nĩ marathire maũndũ-inĩ matemega ta ma-Freemason Illuminati Freemason na Illuminati they are almost one and the same
tofauti nĩ tondũ wa rĩrĩ ĩmwe nĩ aciarĩte rĩa ĩngĩ no ta ũrĩa wonaga kanitha wa gatoreki nĩguo wakiumĩre tũmakanitha tũngĩ tũingĩ ta Anglican nao thĩinĩ wa Freemason ĩgaciara maũndũ ma Illuminati ũhoi wa ngoma icio cierĩ nĩcio specifically ta rĩu gũkũ Kenya ikoretwo indĩrĩte mũno na ũhoi wa ngoma both of them to a great extent they deal with devil worship kũrĩa Freemason njiguaga andũ amwe makiuga nĩ njegega but I'm yet to see no gwĩ kĩndũ kĩa ngoma kĩega Freemason wamĩthikĩrĩria arĩa makĩamĩambĩrĩirie rĩ the motivation yarĩ ya society kĩarĩ o kĩama gĩa gwĩteithia na koguo mũndũ athiaga hau akaiga affiliations ciake cia religion kando nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa meho mũndũ enda gũcoka kanitha-inĩ wake gũtirĩ mũndũ weragwo daume religion-inĩ yake nĩwona no rĩu nĩ agĩthire ũguo ĩgĩtuĩka religion nĩ agĩthire ũguo ĩgĩtuĩka religion no ta rĩrĩ rĩu kwĩna maũndũ maya ma ũndũire andũ aya mareita kĩama warora ũrĩa makĩambĩrĩirie rĩ na harĩa rĩu marorete rĩu nĩ matuĩkĩte religion nĩmo marenda gũtongoria maũndũ ma rũracio maũndũ ma gũkonanĩtie na ũndũire ona mathiko nĩ marenda gũthika mũndũ wao na nĩ marathika mena mahoya mao na mahunjio mao koguo ũkona rĩu ĩrĩa waingĩra kĩama na nĩ andũ amwe agatoreki kana Christian nĩ maingĩrĩte ciama-inĩ icio iria ci introduceagwo no rĩu nĩ mekorete handũ haceke rĩrĩa ũrekora wĩ mũgatoreki na wĩ wa kĩama na andũ ma kĩama rĩu nĩ marenda gũgũthika tondũ wĩ mũmemba wao nĩwona rĩu yakinya hau nĩ agĩa na conflict na nĩ yatuĩka religion nĩ maragia ũhoro wa Ngai wao na in short tũcokagia back to the old biblical times the old biblical times itararia ũhoro wa Yesu how people used to know God in our traditional setup koguo ũkona rĩu nĩ twauma maũndũ-inĩ mo Kristiano twathiĩ maũndũ-inĩ mareganĩte no Kristiano in fact maũndũ mareganĩte na Yesu ndĩronire mũndũ ũmwe handũ tũrathiĩte araugire niĩ nĩ nyendete Ngai na etagwo rĩtwa rĩa abatithĩtio actually rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩ rĩa kũbatithio no akiuga we nĩ endete Ngai no maũndũ ma Yesu wendetĩkĩtie we nĩ endete Ngai na ndarĩ thĩna na Ngai no maũndũ ma Yesu noguo Ayahudi makoragwo tĩ ngũrani Ayahudi nĩ maregire gwĩtĩkia ũhoro wa Yesu nginya ũmũthĩ ndeto ici ciake magiuga atĩrĩrĩ Freemason kĩambĩrĩrio ĩtiokĩte specifically ta religion yarĩ association no with the time nĩ yatuĩkire nĩ yatuĩkire nĩ agĩire na njĩra ya mũhoere ya mũtwarithirie wa magongona mao ona ũmũthĩ nĩ mathikanaga nĩ mathikaga mũmemba wao makainiciate mũmemba wao me njĩra ciao
na in fact riu nä magä ngai yao ĩni in fact amwe mamwĩtaga ritho rĩa gatatũ the third eye of the world, the third eye the eye of illumination ĩyo nĩ ĩtwaranĩte na Illuminati maũndũ ma mũthemba. Ngoma nĩ ahũthĩrĩte mĩrengo ĩyo mũno gũtonya thĩinĩ wa andũ na mũno mũno ĩtonyaga na njĩra ĩrĩkũ? The oldest trick of the devil. Devil ndarĩ acenjia trick yake. The oldest trick of the devil is I have an alternative better than the one of God. Yes. Akona alternative yake mwanya. Ni akwĩraga I can make your life better. Yes. I can make your life better. I can create wealth for you. I can make you rich. Yes. I can change your life. I can make you successful. Yes. I can make you famous. Na maũndũ magũkuonia there is an easy way to achieve success in this world. Na ndarĩ agĩcenjia na mũno mũno nĩ ahũthĩrĩte ũhoro wa kwenda kũruta andũ thĩinĩ wa thĩni amatongie. He has never changed. Ugo no gwerire Yesu ati nĩngũkũhe thĩno yothe ta mĩrore nyinamĩrĩra nĩngũkũhe yothe biũ nĩ yakwa nĩngũkũhe yothe. You see maũndũ macio matirĩ macenjia up to today. It is the same. It is the same. Tondũ rĩrĩa wathiĩ wakora mũndũ possessed ũthiaga ũkaigua he maũndũ etĩtio nĩgetha arũge ngathĩ ĩmwe athiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩwona rĩu hau agwĩtio nĩho harehage thĩna. Hau hagwĩtio tondũ ngoma nĩ njũragani nĩendete andũ magĩkue. Koguo wahota kuona mũndũ nĩ etirio baba wake nyina wake sister yake kana brother yake kana a very close friend maũndũ ma mũthemba. Rĩu andũ acio akorwo nĩ ũmendete nĩ ũremagwo nĩ kũmaheana na waremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa werwo ngoma yambagĩrĩria rĩngĩ rĩu gũkũ-oppress gũkũ-hound gũtũma rĩu mũtũrĩre waku ũritũhe na hau nĩho possession ĩingagĩrĩra tũkambĩrĩria kuona nĩ ũragwa na tũtiramenya kĩrĩa kĩrakũgũithia. Ingĩ wĩikaranga ũgokĩra na nĩ ũragwa we maita maingĩ na ndũrĩ mũrwaru. Koguo kona mũndũ ũcio under possession. Under possession. Na area ĩno ya possession nĩ mĩthemba rĩu mĩingĩ. There are so many other. Nĩ very wide. Ũrĩa rĩu magĩkoragwo nĩgetha mũndũ akorwo possessed. Na haha nĩho akoragwo sometimes properly hakĩbatara exorcism. Proper exorcism. Ndionaga tũgĩka exorcism ya oppression na addictions. Kũu nĩ nyonaga tũgĩkwo just deliverance. Mahoya mahũthũ na ngoma ĩgathiĩ. But with the possession na ĩrĩa twarĩkia kũ-note nĩ possession then exorcism prayer nĩ ikoragwo important. Na exorcism prayer nĩ ĩno ya you force it out. Nĩ ta rĩrĩ nona ta rĩu ũrĩa mũndũ
athecaga kindu kiume. You poke something to come out. You force it out. Exorcism ni ta muthemba ucio. This is where we now force the entity kiu kiingirire thiini waku, which has now taken control of your mind. We force it out through prayer. Na iria ya take possession of you, ngoma yambaga ku attack the mind. Ugakora we titatwi nawe. Ona rĩngĩ mũndũ ũyũ no kĩmwarĩria rĩ, ona tita mũtiranyitanĩra. Mũndũ kona nĩ agĩrĩire kũng'athia, mũndũ nĩ areka maũndũ mũgarũ wa maũndũ marĩa mwĩkaga. So mũndũ ũcio kona mũtĩ hamwe nake. So that is possession. Na yarĩkia kũ hold on your mind, igacoka ikarehe fear. Ona rĩngĩ nĩ wonaga mũndũ angĩthiĩ kanitha-inĩ, ukona ambĩrĩria kana angĩcemania na kĩndũ holy, ambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũinaina. Because already there is fear that has really taken hold of that person. In fact, we command tukera nyamu ya tremble with fear and get out. Those are some of the words used in exorcism. Tremble with fear and get out. Na mũndũ ũcio nĩ agĩaga some form of cold. Mbebo. Na koguo kona mahoya rĩrĩa ũrahoya, aiguaga tarĩ mwaki ũrokerera mũtwe-inĩ wake. Na nĩ araigua nĩ aracinwo. Yes, such things. So those are just a little bit to do with demonic possession. Na ona thĩinĩ wa possession ĩno, kwĩna nyamũ ingĩ ingĩmeta demonic affectation. Affectation nĩ harĩa rĩrĩ mũndũ nĩ affected nĩ presence ya ngoma, no ti mũtorie. Like death of someone affects someone, but it does not kill you. Koguo rĩngĩ ũkona mũndũ maũndũ ma ngoma nĩ maramu affect, no ndakinyĩte level ya gwĩka atĩa? Ya gũkua kana gũkorwo totally possessed. No ena tũ signs twa gũkorwo hena kaũndũ ka ngoma. Iyo ingĩmeta demonic affectation. And that will come under possession. Then demonic infestation. Demonic infestation nĩ harĩa ũngĩthiĩ ũkore properties nĩ affected. Sijui ama nitatumia affected ama infected. Kana ni possessed. Properties are possessed. Kana ni infested with the demons. Ahana tare wa mũndũ akiuga nĩ aikĩirio maroho. Kũu mũgũnda ũgakorwo nĩ ta mũgũnda mũikĩrie maroho. Atĩ gũtirathiĩka. No waingĩra kũgũrũ gũkagĩa mathĩna. Akorwo nĩ ploti, andũ maraingĩrwo makiumaga, matirahota gũikara na thayũ. Such things. Kana mũgũnda waku ndũgĩciaraga. Maũndũ ma mũthemba. Kana ona wendia ndũkĩgũragwo. Maũndũ ma mũthemba. That can be demonic infestation. Na demonic infestation in most cases ithumbũraga andũ othe, because it is a presence of the kingdom of the devil in a particular area.
no atumo na nyomba etigwo tondu andu nimeremete ni kumeikara such things. So those are the 4 areas iria ngoma etuthumburaga nayo na iria turaria maundu maingi ukoraga mararigwo maundu-ini mariku macio maundu-ini macio those 4 areas in a broader way. Then umuthi ni ngwendaga kwaria uhoro wa riri principles cia Yesu iria ahuthagira in the healing ministry na ne principles 12 as a way of introduction Yesu thiini wa uruti wake wa wira kana his public life in his public life ministry ahambiriirie gucemania na andu mena mathina. I think the mother-in-law wa Peter akimukorea na ki na aheirwo ni mwiri wakora ni fever ndahotaga gukira kumarugira na akimunyita moko na akimuhonia na agiukira na agithi na mbere na kumarugira na he maundu na many other examples iria Yesu acemanirie nacio cia kuhonia. So maundu macio mothe matuonagia healing was central to his ministry. Healing was central to his ministry. Tondu andu ni makiri na mathina. And then ministry ya Yesu ni onekaga yari tofauti muno na ministry ya andu aria angi kana anabii aria angi tene gutiakoragwo na that particular type of ministry. Wakora kwi mundu specific ari wira wake ni gwika ciama na kuhonagia asa gutiari ni turona style eno ne jeru nero kana Yesu Kristo tondu aria angi muno the priests marutaga wira ucio thunagogi-ini kana in the temple na hane haria andu mathiaga kurutirwo magongona ma gutherio akorwo ni mahona. So gutiare ati strictly the healing ministry whereby ati ni marathi kumahonia asa no marikia na kuhona they had to be declared clean ni tondu mahinda-ini macio ni manyitanite makauga mundu murwaru arwarite ni undu wa mehia na koguo ni arabatara kwamba gutherio mehia mariku macio and then to be declared clean. That was the type of ministry going on. No Yesu agioka agikora andu ni makirwarire ni makihinyiririo ni maundu so he himself took it over na akiambiriria kumahonia. Koguo ni turona muhoneria wa Yesu ni muhoneria tofauti muno ti undu muno uria ungi. It was a new dispensation. A new dispensation. So koguo number 1 Yesu ni ahonagia na andu aingi na healing was not secondary. Healing was primary and central to his teaching. Na number 2 healing used to appear after preaching. Iria na andu aingiri ndambagiriria na kumahonia ambagiriria na kumahunjiria nigetha ambe ake witikio wao. So healing was flowing after the word of God. On a thini wa the sacrament of healing wambaga kuheana kuthoma kiugo no kataura kiugo kiu kana kaheana karugano kanini and then you proceed with either prayers and the anointings. So it should
flow from the word of God. Yes. Then undu uria ungi ni riri, Yesu ndahoyagira andu mahone. That's no andu moka tumahoere mahone. No, the healing of Jesus was totally different. It was a command. He used to command, get up and walk. Kwe mundu uria akuirwo na kiria na gatanda. Get up and walk. I command you, stretch your hand. So principle ya Yesu thini wa honi yari command. Na command ino ni tuhuthagira thini wa deliverance. In deliverance we also use command. We don't pray deliverance. We command. Na command niyo language iria Saitani aiguaga. We can put it that way. Command. No nginya mu command uma murekie. So Jesus never used to pray for, but he commanded. He commanded the dead to rise. He commanded the lame to get up. He commanded those who had withered hand to stretch it out. He commanded the ones who were deaf to hear. Those who the leper was cleansed. The crippled woman was told, now you are set free. Stand up. Yes. Command is very central in Jesus. Command was very central in Jesus. The other one is Jesus never left anyone unhealed. Mundu wothe wahutagio ni Mwathani ni ahonagio. Ni ahonagio. In fact, niturona kundu kungi tukirwo in Matthew 8:16, that evening they brought to him many who were oppressed by demons. Demonic oppression. And they cast out the spirits. We cast actually using a command with a word. And healed all who were sick. Yesu ni endaga uhoni ndugakorwo ni wandu selected few. It is only in isolated cases Yesu aragia kauga atiriri, not Yesu, a reporter kana the evangelist akauga atiriri, ni ahonagia except kundu kuria andu matakoragwo na witikio ni ahonagia andu anini. Kugo kona witikio ne central thini wa honi kana thini wa kwamukira kiheo kiu kio honi Yesu Kristo akoragwo akuite. Jesus never inflicted anyone with a disease or ever suggested that sickness was a blessing from God for obedient people. In other words, healing and health nisio blessings kuma kwe Ngai. Healing and health nisio blessings kuma kwe Ngai. Na nikio Yesu arathimaga andu na nigetha magena undu wa kuhona. Na koguo murimo awoyaga ta enmity ya mundu na enmity ya thamaki. And that's why he was commanding it to let the people free. Then healing was portrayed to be a sign of the presence of the kingdom of God.
kana uthamaki wa Ngai wiha wi hau. In fact nä ararikana agäthiä I think in the house of the tax collector. Is it Matthew? Na even with to Lazarus, not Lazarus but Zacchaeus, na akiga no kudu akuga uthamaki wa Ngai umuthi ni watonya muci uriku wakwa. In other words, nä tondå he used to integrate those people to the community. He used to integrate them, na koguo from that time magatuika andu acceptable ni andu aria angi tondu makoragwo mari andu marginalized. Na koguo uhoni yari sign ya kuonania the presence of the kingdom of God. Then Yesu ni ahoranagia by the power of the Holy Spirit. Wathoma in Luke chapter 4 verses 14 to 21. And Jesus returned in the power of the Holy Spirit, and a report about him went out through all the surrounding country. And he taught in their synagogues, being glorified by all. And then blah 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 blah. Ni ukona agituika wa gwika ciama. So the power was the engineering effect ya kuheana uhoni. I mean the Holy Spirit was the power ya kuheana uhoni kuri andu. Number 7 wakoraga riri uhoni wakoragwo instantaneous. Instantaneous. Maita maingĩ Yesu akoronagia hau na hau. Gutiakoragwo kwarĩrĩria atĩ ũka rũciũ. Aca. Atua gũkũhonia nĩ na unapona. Na kũndũ kũmwe nĩ wakoraga nĩ gradual. When you read Matthew 8 22 to 26, and they came to Bethsaida, and some people brought to him a blind man and begged him to touch him. And he took the blind man by the hand and led him out of the village. And when he had spit on his eyes and laid ni urarikana karugano gaka akimwira thio keyonithania kwi such things. Na athia akiurio no wakuhonia. Niwona riu ria athire kwiyonithania niguo riu ahonire fiu. That's now it was gradual. Datwikire complete all of a sudden. Yes. Na kurio mauhoni ma muthemba ucio ukoraga mundu ndahonaga orita rimwe. Na naturally tigo kiongo kituraga mundu akanywa dawa gigakirai. Merimu meingi ne kuaga kahinda like 2 to 3 days by the time inatoka. Merimu meingi naturally no tumaudu tunini turia tuthiraga hau kama kuumwa na tumbo. Kuumwa na kichwa, and you take a painkiller and acid ama whatever, na ina subside. No merimu ĩrĩa ĩngĩ ũkoraga nĩ ũgũthumburana nayo we, ona ĩngĩ nĩ ũgũthumburana nayo kahinda. Ta rĩu TB tia kuma mwĩrĩ o ũguo, nĩ ũkũnyuaga ndawa tũmĩeri o ĩkiumaga. No ũrahona. Ona pneumonia ndiumaga na muthenya umwe, yarĩkia kũingĩra wega. Malaria the same. So naturally our bodies also heal with the time. They heal with the time. But Jesus' healings in most cases were instantaneous. Na no ndĩrenda maybe mũthikĩrĩria angĩkorwo ena kĩũria atuĩke wa gũkĩũria nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtuĩke a kũdeal
na tumaundu turia angikorwo enaku enatu. Yes. Then uhoni uria Yesu aheanaga ri, it was also based on something. Either witikio uria mundu enaguo kana gukorwo atena witikio. Yes. Na undu ungi ni kuonania atiriri, uhoni uyu aragwika ri, ni wendi wa Ngai kwenda gukuhonia. Ugie na ugima ucio. Then the other one, yari Yesu ahonagia kana onaga physical illness kana mirimu eno ya mamutha. Yes. Ciiga cia mundu gukorwo ciina mathina tari wira wa ngoma. Na koguo ni akomithagia muno. Yes. Ngoma iyo yehere. Na ageka deliverance. Na nigetha andu acio matuike ma kuhona. For example, in Luke chapter 9:42, while he was coming, the demon threw him to the ground and convulsed him. But Jesus rebuked the unclean spirit and healed the boy and gave him back to the mother. I mean, to his father. Sorry. Another one in Mark 9:14-29. And when they came to the disciples, they saw a great crowd around them, and the scribes arguing with them. And immediately all the crowd, when they saw him, were greatly amazed and ran up to him and greeted him. Blah blah blah. Kwina maundu maingi maria ringi makiaririe. Tareke tuone the whole verse irauga atia. What are you arguing about? And someone from the crowd answered, Teacher, I brought my son to you, for he has a spirit that makes him mute. And whenever it seizes him, it draws him down, and he foams and grinds his teeth and becomes rigid. So I asked your disciples to cast it out, and they were not able. And he answered, O faithless generations, how long am I going to be with you? How long am I to bear with you? Bring him here. What an account dramatic. And they brought the boy to him. When the spirit saw him, immediately convulsed the boy, and he fell on the ground and rolled about, foaming at the mouth. And Jesus asked his father, how long has this been happening? Iyo itawa diagnosis. They know you are buried. You know, area warehero mundu ri. Ndukorogo wina ki? Wina historia yake. So no nginya ringi mutere tage around tangu lini. Ilianza lini. Yes. Imekuwa ikimfanyia aje. What inconveniences is as it caused. Such things. Nigetha ugie na ki na ka historia. Ni maundu mariku mwikite ma kugeria gwetha uhoni. So those things are important. Those things are important. No, Yesu ni ahotire kumahonia. Yes. Jesus identified some sicknesses as unrelated to personal sin. Maita maigi andu meciragia marwarite ni undu wa mehia. Kana hena undu mekite nikio Ngai areka ati aramahe mirimu. No ti hindi othe twagiriru ni kurora mirimu na njira iriku iyo. The boy, kana the man born blind, kume munini, kiuria kiu nikio Yesu oririo, mahipia mari mao, na hamarageria kurora mahipia maita meri, either aciari kana community yake, kana mehia make, mari mao. Na Yesu akiuga, ndaciarirwo uguo, ni undu wa mehia ma mundu. Aciarirwo uguo nigetha unene wa Ngai wike atia? Woneke. For God's glory. So not all these things Jesus would view them as related to personal sin. Yes.
there are times you would consider it as related to sin. No, we are go and do not sin again. Jesus regularly healed the sick by laying nigagirira andu moko. But in most cases, Yesu anyitaga mundu guoko. He would extend his hand and hold you. Not directly. Directly daigagirira. The Bible does not speak strictly in the sense of kuigirira. Yes. No, he would lay hand on someone. Not on the head, but on someone. On someone. Either konyite njara, agwigire ukira. You are healed. So, and the hand of God is symbolic in our Bible. Woko kwa Ngai kwi hinya. Woko kwa Jehova wikaga maudu mauhoti. Yes. Ni woko kwi hinya. So it has that symbolism as well. Na koguo ni akuhuthagira kuhonia. Kuhonia. Koguo macio nimo maundu maria the principles iria Yesu ahuthagira. Na ya mwisho ni tondu Yesu Kristo ahonagia andu ni undu wa kumaiguira tha. As a sign of love, ni amendete na ni amaiguagira tha. Yes. Ena mundu kuritie kiuria nikio ndirethana nakio haha uguo. Ena kiuria mundu kuritie tiriri. Why did Jesus sometimes was telling people, your faith has made you well? Your faith. Principle imwe Yes. Yesu ahuthagira ni witikio wa mundu. Na nä tå kugä te Yesu nä ahonanagia either based on faith ya mundu kana akarega kuhonania based on the absence of that faith. Kundu kumwe nä ugaga maandiko nä matwiraga he kundu athire akiremwo nä gwe akihonio andu anini tondu marä na witikio munini. Witikio ri I would consider faith ta keihuri. No keihuri nigio gitahaga. Here is faith helps you to accept God's help. Yes. To accept God's help. Wakora uteithio wa Ngai urokari ni urahota gukora handu ngetiria. Na hau ni ndiraheta. It's like when you have faith, you are able to accommodate the power of God. Yes. Yes. Yeah, thank you so much for that. Ena kiuria kikiuma haha uguo. Why did Jesus often begin by showing compassion before performing a healing? Point ya mwisho tuga principle imwe ya Yesu ekaga Yes. ni gukorwo compassionate. Okay. Yes. Undu wa mbere taru iria mundu athi thibitari ri ndagitari ndambagiriria na gugukuma. Ndagitari akwaragiria na mugambo wina compassion, wina care, because this compassion is a sign of care. No ndu ungi murimu kwi Yesu akwiguagira tha ni tondu ni akoroga oyo uria unganite na murimu ucio. How you have really got troubled by that illness that you had brought to him. So he had to show care, concern, that ni haraku understand, nae willing Yes. kufeel nawe
na guguteithia kuma hau. Yeah. Okay. So that's how the compassion was coming up. Yes. Okay. In fact, there is a verse, Matthew 14:14. When he went ashore, he saw a great crowd, and he had compassion on them, and he healed their sick. Gere ku imagine we mundu wena mundu murwaru kwa mfano. Ona no are mune guthii wira. Ini ni undu wa kurora murwaru. Guturaga kumutwara thibitari. Kwina arwaru ingi uthiaga ugakora mundu ucio utamurutite nyumba ndangiruta nyumba. Utamutwarite kioro ndangitwara kioro. Mundu ucio utamukometie ndangikoma. Utamuhete irio ndangihe irio. Utamuthambitie ndangithambia. Na kwina angi uthiaga ugakora marabatara gukorwo mena mundu 24 hours. Tondu no meike kiundu. Ini. So after facing such a person, you must have pity. You must have compassion. Okay. Yes. Thank you so much. Ntona kwina andu ingi muno aria mucemagia na mweke wa guthii na mbere na kuria ciuria icio ni ngatho nyingi muno. Na ni wega muno. Maybe tukorwo na mweke wa guthii na mbere na kurikogonicia andu aria makimathini mutambo wa Facebook ni ngatho nyingi muno. Harrison Mwariri ni ngatho nyingi muno. Mdogo Tomeri Njoroge, thank you so much. Evans Muthike from Kiharo Technical, thank you so much. Rayon Elias, thank you. Florence Fro, excellent Father Chris and Redeemer Fraternity continues on exhausting in the Catholic Church. Rosemary Kumakori Kangari, Samuel Mwangi, Rose Florence, Jessica Gus, thank you so much. Acio the nemake na mweke wa guthii na mbere na guturumira thiini mutambo wa Facebook live ni ngatho nyingi muno Father. Yes. So karibu sana. Na ni wega ni undu wa andu acio gututhikiriria. Muthenya uyu wa muthi nituguthio na mbere na kwaririo maundu macio mohoni even in our next talk. Yes. Na niturahoya kihwaini giki uria wina mirimu iramuthumbura thiini wa ritwa riu ria mwathani Yesu Kristo atuike wa kumuhe uhoni. Yes. Ahone na akome wega nginya muthenya wa rucio. Yes. Na hone na ahote kuthii mawira-ini make. Ni tondu nituona mwathani ni iguagira andu make tha. Yes. Asante. Reke tumarathime. Arokumithe mwana na muoyo mutheru takiambiriria na hingo ciothe na mang'ana-ini ma miaka ni gutuike guo ithuothe turi na ngatho yaku Ngai rekio ciothe ni undu wa maundu mothe mega watwikira mwathani aroikara na inyue ona muoyo-ini waku Ngai kio ciothe ni amurathime mwana na muoyo mutheru ni gutuike guo magie na kihwai kiega. Thank you so much ona etagwo. Asante.